Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Kuga Seti wewe tukiende hanini one taina rwimbo ruwe oete mwiroreri arafu ithu tutuke madansa ma ori nyinyi muna dance ladies and gentlemen gaka ni gaito gagociarira gokite gwa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu hakwa ni tuonaga magatuona ego studio arigithia a cappella live and direct kuma studio tikithia rugo madansa ma kwero ndoka dance kana dance wenda inone baby yako uria dogotire agithambia kiumbani enge yanari githaka ngenyoroka na ya tadhafu ishonoka kugani o aseti yako dishanokaga kuga niyo aseti yako ino ndorete tigana maundu mangĩ nĩ gũtũma ũkĩarĩrĩria sorry niki wana tawe na demand fulani aseti yako rĩu wakiona rĩu Ngai akũhete kanya gaka ũkorwo na nijigire studio oh yes itarĩ na kahe itarĩ na maũndũ maingĩ ũmwe nĩ mũini ũmwe nĩ mũmemerekia what else do I need what can you shall do hoko kwa mũgũnda na chosen soil nĩ mwakire kanyũmba mũndũ aya hau ndamuhendia rai mbeca tũthetwo mũrogo tũsponsor mwethembia na mũgũnda kamũini no rĩu okũina wega finally ũinagĩre hakunja finally yes we are going ladies and gentlemen yes ni wa wewe uko ndego wega fio ndakinya karibu na ndagikena nĩ gũkuona wewe ngĩkuonagĩra ũguo aya karibu menya ndĩ demand ilioneka ana fagie taguo tene masukuru tumia wĩigua ũrĩa arauga nguonagĩra handũ heho we gacoka ngakuona haha thank God tũhe tũrũgano tũngĩ tiguo at least miji ĩno rĩ twanacemania wewe nĩyo miji just like that yeye ni muone mũgũnda thank you ni kunyona miji hande yes miji hande you are fan karibu sana asante sana nikuo tukoragwo guku nikuo kwa Gikuyu TV studio na haha ni kwa haha family ejiri ugituonagira haha issue because I don't know kaniro wa miss you ya haha kwa haha ndire ndageria ongiona misete umenye he handu ndaire we miss you too ngeragia muno kwaga kumiss niguo ukimiss show we miss you too tukao tukuonete kinya machati-inĩ yeah city bestos mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni akirikia gukinya umuthi twakigire ni Shabiki finest fun Friday na mwaki murora uri agithakarete na blue uri igwate wikirite t-shirt iyo kauga t-shirt ri ni ukundwara hau githondekerwo kangi au gicenjanagia utaneyuga ritwa no nyende ugaruruke mambe makione uria wetagwo utanauga na utanagweta ni agaruruka na ni akinya kwa hakiki sipina Steve ritwa ni Jerimesh na no ritwa rĩa witete kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩguo niguo ndĩtaga WhatsApp no kũrĩa no nĩ gũcenjia tondũ Facebook ndĩtaga Rehabmesh niguo karibu sana no nyende rore camera 1 wire mwiroreri witagwo atia riu uri no witwire iri ni ritwa rĩa kũrĩa gĩbandĩ na rĩrĩ nĩ rĩrĩa mũnjũĩ na rĩo njĩkagwo no na njumĩte itũra na warĩkia rĩ tũkũria kanyamũ getagwo quick fire quiz kĩrĩa kĩmwe igĩrĩ tu ũguo cia gũcangamũra gũtĩka gũkũ kwa nĩguo mwĩrori akamenya onake rũciũ rĩ no tũka engage very true niĩ marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Rehab Njeri wa Metho na gũkĩnania kana kwĩnania ndĩtaga Jerimesh mesh nĩ Metho koragwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a Metumi tawĩra kũ Mũrang'a Metumi geithia relatives family members a nuclear na extended yes nyo kũgĩa kanya ga kũgeithia andũ othe no ndenda ũgeithia andũ rĩrĩ family yakwa tugathiĩ nuclear yarĩrĩa tigana na others na the rest no mĩaru gũkiuga ũguo nĩ kuga atĩrĩ no wambĩrĩrie na nuclear rĩngĩ mũthuri no wambĩrĩrie ũguo yes nyambe ngeithie twana twakwa twĩrĩ Reni na Travis na baba wao njoke ngeithie my dad mom Maria wa Metho the only sister I have aja na my brother George Metho yes wow na he kanisa gakwa itangĩriganĩrwo getagwo Meloni Njoki niguo in fact nĩ ndakona register-inĩ ndeithĩka mũno thank you so much he ũndũ nyendaga gwĩkorwo
ngitheria makiria no waiga you are mama you are dad no makene magwetetwo riri tare gwitu mami no njugire nyina wa Ngugi nona nigetha andu mamenye ucio ni nyina wa Ngugi wa bari ya gibutha niwe wa geithio no mugwete uria geithagio ni andu itura oh yes metagwo ithe na nyina wa George wa George abare ya Karoga na ndio ina togu no no kinya omenye no Steve dokimenya we wa barere ni kinya mali kamera mawaganire wa maina bare ya kurugusha ni kurugushania ni ndi mushera wa bare ya gibutha ndikio shera mushera no kinya rure kegoli no quick fire quiz o ciuria igiri itatu guo tukegerera ndio nginya time kegoli my first question ria mbere ya kuria kiuria giki kuma uciaro kuma ujiaro kuma tuke guku thi what is your kind of a man na Gikuyu riu ni na gikuka ndacokia na Gikuyu na Githungu na Gikuyu andu moga ndenda mwanake muraihu mukuhe kada na driving license no drive crazy maundu ta macio muthuri aroraga ki muthuri ra wendaga mundu hana atia onoko wena ake ru mwariria kimenya ni wonaniria onoko ndari hore ndugithake tawe what is your kind of man na ni my kind of man ni mundu ranyonia wendo ti mundu turathie nake no akinyete makinya matano ku mataganu asa ni nyina ranyonia wendo turatugithie baroguo ni kuramenyeka uyu ni kindu wake mundu matatu tu ni mundu renda mundu ungi no age wendo na akorwo na mbia ra thomithia ciana no wendo arehaga school fees wendo wambiririe na gikorwa ni na tuindo tondu tugukuria ki ni ko ya urire kirithia indono athuri we twethe imani turia ni mwana indono nginya kindu kiu kingi ni ki na mundu mwihokeku mundu murashia trust levels at an angle of 30 degrees makare ria giakwa nakio quick fire quiz yes kakuria ni tuirio turiku wendete muno ati onongirwo tuirio tutu uriage o muthenya ndukana nuga we comfortable na tuirio tu ni ugijira ndiage kamukimore na gakambejire gakamukimo gakamiji ka green kaure yes na tofefe to shwati ka bebe nyumu ka bebe jo tofefe to tushwa to ndo to atomo kuma to Eldoret re toga kimidwo ni ukaraga kamukimo gaku kanora karingo guge plane na tofoga no ginya gakona ka cabbage ni urakaraga kamukimo kawe mundu wa boiro tubuki ni karaga ni hona protein no ginya hakorwo na kindu ta maini kana beef to babi na igo to babi ri tora balance diet kinya kiuria kege nike ni thio na msaida rakiona at an average level ikara abafu dakika cigana kusinja dakika 10 tauro ni onire gotire 10 minutes 10 minutes yes wethamba kari uhure tu ventilation ko ni wahota gwithamba dakika igiri ta jamba fulani njui icio kine cia kuhura kuturo kogo bafu 10 gwithamba tu asa ni ngoragwo gikatu maundu tungi turite gukwira ni wa kategoria alimaria kodata ya fish wena mai kani na githungu thank you twana go Ayibogo. You know, Mika's Kuria, arguably we can portray the essence of going to Karen at an angle of 30 degrees driving a V8. Okay, sorry, ni joka na duthindati gawana. And the final question, yes. Ni uguthia ugakorwo ni ura crash na mundu, ume crash on somebody secretly goro-ini. Ni ura approach mundu ukoretwo ukimcrashira ukamwira hey na ni ngwendete ni ngenagio ni uria wihumbaga uria waragia kaundu ta kaurigi uria walking style yaku. Have you ever aya wapere ni uri crashira mundu muno thanks finally no anya thanks niki tutigo kwira uge no kana we comfortable kuga aya gweta one hot na ndire ndamuona uti twacemania one hot takagira Arsenal gai we mundu wa mpira Arsenal gai ona mutheni oi nda turadi mwira koguo ri
Mefira aje atone la koma Premier League. Wao shia wao mwele mazee nimetoka kuona ball wewe ulilala. Akwenda sawa ikia bedroom. Tuliana yake. Mwele sio. Lule odds ni better. Odds okira odds iguru kana ogwako kana ndo wa betting. Asa hako bet die da bet. Anto ana ina sio ana nitaona. Thank you so much. Quick fire quiz yathirira how tutigo kuria ni kuonete torenda guthina but you are very confident in your answers. Yes. Na we muini wa nyimbo cia mataro nicio icio taru twaigua rwa asset. Wena report wiki so far? Rutete no nitacoka studio very soon. All right. Yes. Na gitumi gia kuguthura secular than gospel kana than reggae than country music kere gitumi kia yani kwajeria haria wili pose na bahati marathire na wega kuri ni muno wambiririe na roho urigiririe na mwili kama wabia wabia haba ndetana rege goka ndetana rio kanisa no the size yetu agikuyu oh yes ria arafu rimwe nisho kwa witeria maguta guku oria pilot makombe uthiete ta maguta walikithia cire gorogo ni stadium cia gicikoro na ndo ta 10,000 CD uma ega fly magura ginya kanuni ga kutarutite kuro gitweka guo amen na miaka igi 5 yukite urona wini waku gukoroha wini wakwa ri yes ndirecoka ngai ni gukorwo ambatirite muno ingiona ngikinyirite hai tugaga we gwitwo Joy wa Macharia ri kana Joyce wa mama ri kona ni no njigue wega wow tika backup yani kiemeciria ni bonye kimuruta 10,000 siku we cheza chini cheza chini kabisa tukihere wini-ine tugiuke haha uhoro wa kwirira haha kwa haha Gikuyu TV wambie gutirorera ri na utwendete niki tondu ni mani utwendete biu nie ni ndimwendete nona kwi mundu mucemanagia nake na ukamwenda tu ro uguo yes awe ngoro njega thank you muno thanks ndakwendire ona itai ndakuona thank you so much wole na kio agoka gai crown riu gukoro gwikwega makiria mucio kana wa miss niraigua he kaundu watia thank you so na mundu watumire ngenda haha kwa haha ni my sister Maria wa Metho ucio rio watumire ngamenya ni kuri haha kwa haha tondu nake ni amwendete piu thanks wow yes thank you so much na no nyende twabe tukinyie hau tondu ndirona andu nimetikite register Sweet Bestos ukumera ati tutana ikiria na nituracokereria Sweet Bestos chiko kinya bio energy kwirutira kuria mwiri tuzie rutagira ri aba itawo Jose Kim Eunice Kimani Tamaka Gracie wa Naivasha Vayo ni wira vayo arutaga ri wira muritu mama koguo tugicokeria ndona register ni makwandikirie tayari hena andu magutumire ngeithi na no tugucuthiriria miena itu Rosemary Carey Page Steve Njogu Kigonyi wa Shosho o hamwe na Gikuyu Television turaikiria na mundu ogwitwo Mburu wa Wanja rwimbo ni Kiara Bete turacokereria thikiriria ikarwimbo kau uria karau Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu wa Wanja rwimbo ni Kiara Bete he andu raina yani kinya ukaigua fio ni mood ya weekend gasani title ngo kinya gwetha andu agakirikia kanyama ekabori ati ashereiro nani ngeita maithori ati ndamuragia nikia wika kijira oi nani yenyu magwiko retouch ya makeup imagine mundu ucio nake ukamenya ucio ni kiiga just like that Jermesh wa Metho yake ndio horo ucio ni gwita maithori macio yes body touch ya makeup niguo yes haya ndio mathaa na mahinda Sweet Bestos aito nyendete muno makiria they are my family koguo koro ugi thoma register kandikitwo gaka register haha na metekete fio all right haha kwa haha register Shabik Finest Edition ile kadiriyo ni bayo igatongorio ni bayo Chuti Muraya Michael Jerry Su Joan Shikegwa Chiko Kinyaga ile tukadia Jeff Muja Jubush Samuel Kahara Nael Grace wa Naivasha
Charles Cheska, Borowa Kiamuoria, Ken Adiwizi, Mary Saizpoa, Josie Kim, Triza Waboi, Esther Karanja, Patrick Muturi, Mwara Wabaire, Esther Dhadhi Rastagal, Mudi Brown Newton, Jackie Modhoni, Wamutuka Jairo, Dongwa Nyabura Rapa, Charles Ireri wa Shamata, Lilian wa Morera, Alice Shi wa Ihenya, Wageshi Nganga, Anita Shukwa Joki, Sami wa Morera Naivasha, Melanie Joki, that's my niece, Vero Gitonga, Msom Cute Karugi, Kagenyi Malimali, Benedict Mogo, Waroi Maureen, Eunice Joki, Sumu Humble, Miriam Jogona, Muremi wa Musakuthi, Musupa wa Mam, Pauline Wajiro, Daniel Jamhuri, Maxi Nyams, Magi wa Riwel, Ronald Kenyo wa Mudhi, Honorable Moses N. Kuria, Anne Wajiko, Sarafina Kinyanjui, Joseph Getahi wa Pipeline, Anne Balton Singer, Aizongesh, Winnie Muirori, Tez Recha, Judy Kameri, Wajiroa Shege, Kerito Boro Albert, Regina David, Jakiri David, Brenda Joroge, Samkush Kumana Kuru, Mr. Hope Isaac Ribon Nemayen, Gabriel Koge GK, Wilson Makura, Ed. Karibu sana Sweet Bestos at Kare na at Steve. Ele kogo. No, mali nimekira emoji na nishia driving license. Nisiala. Yeah, of course, to think on need to get hapo. No kijana no na ndo sheria makire iki. No. Wa mbere no nyende gukuria because I don't know. Ni wiguaga ugithomo kaigwa ni yo register. How do you feel? Humbled. Yes. Ukaigwa akaigwa gikeno kuyetwa gakwe kwa TV newe kawaida kago ni handu hega muno makiria. Alafu how do you feel when Mugikuyu rasta rasta ka ni wagwa Mugikuyu moyini ati rasta Jerry Mesh akijira hali wagwa pop na ni machoine yes ndimo yeka ya kupimia ona muthuri watorie ngofia kangeti kagoithagio ni undu wa gucheza chini ni tondu urota ukora mundu anyurie hiyo cheza chi utana mumenyo kamba ukamuthondeka utumishi kwa wote alafu okira akari we uri ngoriye ri ugo na ndieka wira-ini waku no andikite karibu ko kiruta tone kega asset ani ngai nya gukoramia na thondeke ikumbire yaku na ndukana na mbire igatonye nyibisha nitugo ugoteremo need a smart ko gonda kurathimithiria very confident na riboro sawa ukiandika nyimbo icio hende wandikire nginya ugitumira best ciaku ukimenya ruru ndirakwira ni ruru makwira ai tafuta kitu kingine ya kufanya wanakuwa na ndoto sio matigotiaga kamati ya roho chafu ulisikia wapi hapa Gikuyu ulisikia wapi sisi tunakuendelea kitu poa unaelewa kuyumia hadi kidaraka na kama kwa makiandika ukaigua ruta rai kama idho ukaigua ai yeye akajia rigi kintu ingi na ukaumira rimwe thaja se ni horo wa sami ndo acio ni wageithio mundu wa bata muno makiria mundu gitwa Jerry Mesh ni ageithio ndareithika tia kwa japi kebisa ni jokes ni wageithio ni mundu wetagwo Makombe Pilot ndareithika muno no mumenyo cio ekaga atia endagia thabuni na ngukubara na ukenga kega Makombe kuna kukenga ni wiroragira heka ndo atira yes Makombe the Pilot ari hau kega na thuti njeru o muthenya ono otigete ni thuti ciake ni cirora ngauga na ti njeru tu ure yake ya ekiro muthi niguo ucio ni warika ono ngiona wiki wekirete Monday ukona ta ihana ya Friday ni thuti ciake matiru cigathondeka nyingi ihana Asante sana Magimaish ndirona ni akugeithia Maria wa Metho Eliza Maish Mike Muraya mundu witwa Vayo Chuti Shiko Kenya Gracie wa Naivasha Jose Kim ni agwetereire muno ambire kunyandikira kiroko gya 11 ndigukomete ajira he mibi kare chunga usichelewe show tunangoja Jerry Mesh sana ngishire ni mukenagia muno na kiona ona Esther Karaja wa Ruyu wa Cairo Jemu Bridge tutikameri na Mary Size all the ni andu aria megwikugeithĩtie ni marakimenya ni roka he andu enjoy utangenda gutigana thutha umageithie tondu ndona mathaa riu togno thingira wa TT eharirie muno gugikorwa gicokereria mitambo-ini tamburukia andu aria othe ngenda kugeithia ugitwiraga kaundu he na list yo ima haha we
yathie na SGR yathie nayo no me format in a PDF manner itwa Mauthorio voice over at 11. Okay, ekene kugeria I know you understand English. Nitho kiugia kuri nitukuona na haha ufundithie nyambiririe na mami witũ anjira ndina mugeithia nyina George ni ndakugeithia my dad itha George then andu akuria Metumi Power Company ndamugeithia muno mutongoretio ni Albert Makori ni joni muranjirorera Ken Peterson na Kevo ithikai muno andu akuma kuria gwitu mwena wa icicie kuria Kangema ithikai inyuothe muri ingi ndingihota kumugweta na maritwa no geithikai inyuothe jeshi yakwa ya kuria group ya NYS geithikai muno inyuothe ndamugeithia na Sweet Bestos ndiriga kwanza story kuria kindwa gokinya bayo Jose Kim na wero ole officer na diwaini inyuothe na cio giothe geithikai muno na Rosi mwene Kangema niguo githuporo geithika at least wahota kumatamburukia ndagikanga ni ungiatwikire mutangathi ni gweciria ingiathiete kothi iyo ri ingiri mutangathi ni horo wa maundu mangito kothi we koina to kondo thiete music school no ina kaundu theini ogo you in the right line inya hau tukaririkania mwiroreri no uguthuke kuria gwa Chosen Soil Limited monekanaga mwena wa Ruiru Town ga Kendo House Room 103 ni kuria ugo first floor na ni kugethanira na the main stage ya Ruiru na migunda yawe kuria Kantafu na ko niko ugikora 50 by 100 ni 375,000 ni wetikiritio kwirihira deposit ya 100,000 icio ingi kahora ihinda ria mwaka umwe ririkana namba cia thimu ni cia bata makiria 0725 580488 na ni undu wa uhoro makiria guthuka kuria Facebook ni The Chosen Soil Limited o hamwe na website yes www.chosensoil.co.ke neo www.chosensoil.co.ke ogiona andu barako ni website yao meteketie makwe chance ya gwetha mugunda waku tuseme kwa heri na by the way site visit ni every day tukigere nginya mabeste maku mugunda no muthimo ni anytime horera kana hore mwire tuyo wena mabeste maku watwara mundu na wewe ukuona kanyamo kama uko ni wa covid okay ni kufasirira muko niguo good haya basi tukamucokeria ngatho Sweet Bestos mundu wothe werorera haha muthenya wa umuthi tugiana kariko muthenya wa rucio ni mathaa ma kiroko thainya tugaikorwo na daktari Eddie Gathenge nigetha mugithi non-stop nginya thaa kenda mathaa maigana matano ngatho ni kuri mwathani ngumona ugoci ni kuri haya tusoke ngatho ni kuri inye ngumona ugoci ni kuri mwathani ni mwendete geto MC Rosemary Kare KRM Duchess. See you tomorrow. Na ni tana umakigonyi wa shosho kuria page ne mwaria muno mora Michael thank you muno Esther Thagai na hena magimagi arauga no je toko next time keep chatting social media itho icio thene go engage na nyumba ni ndo wa time mothe ima time yoyo koguo we shall meet later geto Steve Jogo kigonyi wa shosho mo Cristiano Duka kathege kania till tomorrow mo Saturday. God bless you, God bless our country Kenya. Wewe gore ndaje gekia ngai weka leo producer